Twagũgũtĩĩa mũno Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ we nĩwe Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, thengia we gũtirĩ Ngai ũngĩ. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno Jehova nĩ ũndũ wa gũgũtĩĩa. Thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani. Twagũthaitha ũke wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ na kiugo gĩaku Ngai witũ, na nĩgetha ũtũtare ta ũrĩa we ũngĩenda na ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani. Rĩu ningĩ Ngai witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtaũrĩra na njĩra yaku ya mwanya Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ wa matu-inĩ tume gũkũ tũrathimĩtwo nĩwe. Tũkwenda kũregana na hinya na mawĩra marĩa Shaitani arutaga rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathi na mbere, akarehe ũhoro wa kũgonderera thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kũmena kiugo kĩa Ngai, mawĩra marĩa mothe Shaitani ũrutaga kanitha-inĩ nĩ tũmamenyete na tũgakũruma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Rĩu ningĩ tũgakũhoya Roho Mũtheru mũtũteithie, ũke ũtũteithie kuuga kiugo kĩa Ngai ona gũkĩmenya, nĩgetha Ngai witũ tũmenyerere njĩra ciaku. Rĩu ningĩ Ngai witũ wa matu-inĩ ngakũhoya ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha we wĩgocithie. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio mũnene twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twana twacokia ngatho. Amen. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na guoko gwaku njĩka ambatie na igũrũ nĩgetha ũngeithie. Bwana asifiwe. Nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Mwathani gwĩtĩkĩra kũhe rũtha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha njũke njarie na inyuĩ kiugo kĩa Ngai, na ngacokeria Ngai ngatho rĩu ningĩ nĩ tondũ wa kũhe rũtha rwa gũka thĩinĩ wa PCA Karatina, tondũ ndirĩ ndoka kuo rĩngĩ na ngamenya atĩ kuoete guoko kwa Ngai gũkorwo ndĩ haha, na ngakĩenda gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu ningĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe rũtha rwa gũkuona. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ njugaga hĩndĩ ciothe ingĩcemania na mũndũ ũkĩrĩte akanyua maĩ na gũkũ gwĩtagwo atĩrĩrĩ, niĩ tũtigĩaga thũ, na koguo wĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũyũ ũraria nĩ mũrata waku. Ndũnamwĩra nĩwe weĩra, mũgarũrũkĩre ũmwĩre ũyũ ũraria nĩ mũrata waku. Andũ othe arĩa makĩrĩte na gũkũ makoragwo marĩ arata akwa, na niĩ koguo ndirona gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ na thũ ona ĩmwe gũkũ, na ndirona gĩtũmi gĩa gũkorwo ngĩrĩkia kũhunjia no tũkorwo twĩ ũthũ na mũndũ ona mũthenya ona ũmwe. Ngagĩcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa gũkĩnjĩka wega. Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kikuyu, na nĩ tũkĩgocaga Mwathani kũu, na ndĩkĩrĩ na mũthuri na ciana. Hallelujah. Hau anga ame celebrate sana. Ndĩna mũthuri na ciana ithatũ, na ũmwe etagwo Manase, nĩ tondũ ndaigire atĩ nĩ tondũ Mwathani nĩ andirikanĩte rĩngĩ ndĩ bũrũri ũcio ndatwarirwo. Ũcio ũngĩ nake ũrĩa mũkũrũ etagwo Jose, Josephu, nĩ tondũ nĩ ndamenyire Jose ahũranaga na maũndũ mothe gatagatĩ ka mathĩna, no atuĩkanie kũndũ guothe na Ngai amwambararie. Ũcio ũngĩ nake etagwo Masi, na Masi nake nĩ njugaga atĩ nĩ tondũ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ Mwathani. Rĩu na Jose akoragwo haha ũguo hetagwo Dedan Kimathi University. Githĩ mũtiakĩona mũrĩ arata akwa? Akĩhũrĩre irũhi. Rĩu nĩ ngwenda twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani atũhete mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria thĩinĩ wa parish kĩrauma thĩinĩ wa Johana 15 hau kamũhari ka 7, na kĩrauga atĩ mwaikara thĩinĩ wakwa nakĩo kiugo gĩakwa gĩikare thĩinĩ wanyu, rĩu hoyai kĩrĩa gĩothe mũrĩendaga na niĩ nĩ ndĩmũheaga. Mwathani arogocwo. Na rĩu koguo nĩ ngwendaga tũgĩe na topic kana subtopic ya ũhoro ũcio ĩrauga ũhoro wa gũciara ona rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Gũciara ona rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ. Arĩa tũĩ ũhoro wa gũciara nĩ tũĩ wega atĩ gũciara gũticiaragwo nĩ iguoya. Mwathani arogocwo. Gũticiaragwo nĩ iguoya. Gũciaragwo nĩ andũ arĩa metĩkĩrĩte gũcemania na maũndũ mothe.
na mahinda maya tũratũra ona ũngĩgeria gwĩthema gũciara we ũmenye atĩ mũndũ akoragwo already amuĩte tondũ gũciara mũndũ akuaga nda kahinda kanene we ka mĩeri 9 o hakuhĩ mwaka na gacoka nĩ akoragwo ena mathĩna maingĩ marĩa makoragwo marehanĩirio na gũciara. Koguo no wega ona kũririkanagia mũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa ũciari ndũkoragwo wĩ mũndũ wa kawaida, we ũkoragwo wĩ njamba. Na hĩndĩ ĩrĩa tũra celebrate ĩno ĩtagwo Mother's Day, tugaga atĩ that our mothers are our heroes. Bwana asifiwe. Tondũ wĩra ũcio ndũkoragwo wĩ wa iguoya. Rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũciara tondũ ona athuri makoragwo me position-inĩ ĩyo ya gũciara tondũ nĩo makoragwo makĩmenya mathĩna marĩa atumia maragerera na nĩo makoragwo makĩmenya atĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũrenda kũrehe ũciari thĩinĩ wa thĩ ndakoragwo kĩguoya, no ngĩona mũndũ ũratuĩka kĩguoya rĩrĩa araciara ũcio agĩrĩirwo nĩ gwĩcirio mũno tondũ no nginya wamenya kĩrĩa waciara ũgakĩtĩkĩra kĩa kana ũgakĩmenyerera nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩa bata mũno na gĩkoragwo kĩrutĩirwo wĩra. Na nĩkĩo gĩtũmaga athuri aitũ mokĩre o mũthenya nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria, nĩ tondũ wa ũreri. Na tũraria ũhoro wa gũciara kana kuongerereka ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mathĩna, ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mogwati tũgakoragwo nĩ tũraciara. Na koguo tũkenda kuga atĩ mũndũ ũcio mũciari akoragwo atarĩ kĩguoya ona thĩinĩ wa Kristiano kana thĩinĩ wa andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa ũtungata tũtikaraga na iguoya, tũikaraga na andũ arĩa meharĩrĩirie atĩ thĩinĩ wa mathĩna mothe atĩ no makorwo makĩongerereka kana no matuĩke andũ productive thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na ndĩreciragia ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ, ariũ ithe witũ aya erĩ magwetwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Tondũ kĩrĩkanĩro tũkĩambĩrĩria gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Athamaki wa kerĩ 2 rĩraria ũhoro wa njamba 2 tondũ niĩ nĩ ndĩrĩthomete na ngenda kũrĩcokerithia. Na njamba icio 2 ũmwe etagwo Elija na ũcio ũngĩ etagwo Elisha. Na andũ aya nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno nĩgetha gũgĩkinyĩrĩre handũ atĩ Elija nĩ aroka kuoywo nĩ Ngai nĩgetha arutwo mũhuro wa riũa. Narĩo nĩ aharĩrĩirio nĩ Ngai nĩ atĩ nĩ egũka kũgĩrwo nĩgetha aume thĩ ĩno. Nao ariũ a anabii, kĩrĩkanĩro nĩ kĩraria ũhoro wa ariũ a anabii, nĩ mabuatagĩrĩra ũhoro wa Elija na ũhoro wake wa gũthiĩ. Na tondũ nĩ mamenyete wega atĩ ndungata ya Ngai Elisha nĩwe watungataga kana nĩwe matungataga hamwe na Elija. Koguo nĩ mamũroraga na maitho mekũraya na makona ndungata ĩngĩtigwo ĩna thĩna mũingĩ mũno, na makona ndungata ĩngĩtuĩka discouraged kana ĩngĩkua ngoro hĩndĩ ĩrĩa Elija angĩthengio. Na ũngĩthoma kuma hau ũkĩambĩrĩria nginya mũhari wa 19 hau ũguo twambĩrĩria gũthoma, no one ndungata cia Ngai ciaumanaga thutha cikĩhanaga ta iraharĩrĩria Elisha nĩ tondũ wa gũthiĩ kwa ndungata ya Ngai ĩyo yetagwo Elija. Na nĩ maikaraga ona Elija nĩ ikaraga akĩririkanagia ndungata ya Ngai Elisha, akamũririkania akamwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ũĩ mwathi wakwa nĩ harĩirie nĩgetha oke anjoe nĩgetha thenge ũthiũ-inĩ waku. Na Elisha ndatindanagĩrĩra mũno, nĩ amwĩraga nĩ njũĩ. No rĩu akamwĩra atĩrĩ, na kuoguo-rĩ kĩambe ũikaikarage na gũkũ ũndekererie niĩ nĩgetha thiĩ tondũ mwathi wakwa no anjoe ndagĩka o yothe. Nake Elisha kĩrĩa angenagia nĩ tondũ mũndũ ũyũ amenyire tũtingĩenjania nawe tũgocoka tũtiganĩre gatagatĩ na ũkaga kũndigĩra kĩndũ, gũtuĩke niĩ no ngũtungata twĩ nawe njoke nyumĩre oro ũguo. Mwathani arogocwo. Na rĩmwe nĩ wega gwĩciragia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka na mbara ciaingĩha ũkamba gwĩciria harĩa mwarutanirie na Ngai.
Bwana asifiwe. No karirikana muthenya waku wa maithori uria wokaga haha, muthenya uria Saitani aturaga kugucagia na thutha, muthenya uria agiragia, muthenya uria nginya ni ukuririkana nginya athuri aingi na atumia manoka thiini wa nyumba ya Ngai na kuringiririo kunene muno, na makaigua gatari cira munene muno angikorwo no uke wike kihiko giaku, no uke urugame mbere ya andu. Athuri kwanza matindikagwo ta hurubaro ndito nigetha makinya haha ũguo kigongona-inĩ metikire kihiko. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Rĩu ningĩ ũgacoka ũgeciria mũthenya ũrĩa wonire kairĩtu gakũgiire gagĩkũgia nginya rĩmwe ũkaroraganĩrĩra ritho rĩmwe ũkarigwo atĩrĩrĩ gaka kangiagĩra ũkĩ. Na ũgacoka ũkona ihinda rĩgakinya ũgakua ngoro nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini, tondũ nĩ kũgĩire na njokanĩrio nini, nĩ kũgĩire na differences, indo iria cingĩcovwo nĩ mũndũ mũgimaru na mũndũ njamba. Mwathani arogocwo. Na koguo ndĩroraga ona nĩguo ndĩrarora mahinda maya, ngona andũ a Ngai ũrĩa makoragwo makuĩte ngoro, na andũ maikaraga mecũmbĩte kana marakarĩte na mena matũkũyania maingĩ. Na ũngĩthi kwarĩria mũndũ tũngiuga korwo nĩ Elija wa matukũ maya kana Elisha wa matukũ maya, mũndũ ũrĩa mũtũrĩte nake mwĩndũgũ, kana mũthuri ũrĩa mwĩnake kana mũtumia ũrĩa mwĩnake, atinde agĩkũririkania nginya no ũmũrie korona itareciria ũnjĩrĩte maita maigana atĩ nĩ ũrathiĩ, ũnjĩrĩte maita maigana atĩ nĩ ũkũndiga. No Elija ndagĩire na matũkũya, tondũ korwo nĩ agĩire na matũkũya nĩ angĩagire focus. Nowe nĩ atagetaga kĩrĩa arenda kuona he mũndũ ũyũ ndungata ya Ngai. Ndingĩgĩtũra ndungataga, ndũngĩgĩtũra ũtungataga mũciĩ waku ũcoke umĩre oro ũguo na ũkauma ng'ũ. Ndũngĩgĩtũra ũthingatanĩte na kĩndũ kĩega ũcoke mũico wa ũhoro ũteanĩrie. Ndũngĩtũra ũthingatanĩte na ũhonokio ũcio Ngai akũheire ũcoke mũico wa ũhoro nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũnini. Mĩario mĩtheri, tondũ haha harerwo Elija atindagĩrĩra mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ mwathi wakwa nĩ egũka kũnjĩra. Nake akamwĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũraga muoyo, ndirakũrekia. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrehagĩrwo mathĩna nĩgetha tuoneke hinya witũ, nĩgetha ũrorwo the circumstances ciaku ũrĩa cihana, kana no ũhote gwĩtiria tũmaũndũ tũu tũnini. Na nĩguo andũ maremirwo nĩ gwĩtiria. Ndĩrakwĩrwo na kĩrĩa gĩtũmĩte nginya itĩ imwe wone kũrĩa itarĩ na andũ nĩ andũ arĩa menyenyirio hanini, nĩ rough road. Bwana asifiwe. Rough road only. Tũcĩra tũtũ rough road nĩtuo twenyenyirie andũ amwe makĩaga kũkanaga gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Rough road kwĩrwo tu kanitha ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra wega, he handũ tũrenda kũ-renovate, mũndũ ũcio akiuga atĩ kanitha wĩra waguo no gwĩtia mbeca. Hera mũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwenyenyio nĩ thĩ, nĩ rough road. Ta mũtarĩrie wega ũmwĩre rough road nĩkĩ? Atĩ mũndũ tondũ nĩ oka erwo atĩ ndanahota kũnyita microphone wega, no style ya praise and worship manyitaga ũũ. Rĩu ũkerwo atĩ ũkũnyitĩte ũũ, nĩyo ĩtagwo rough road. Ũkainaina ũkauga na ndigacoka praise and worship arĩa moĩ kũnyita. Ndũkĩonyite rũcio no woe kara kamwe na igũrũ, tondũ okorwo gũkũ ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana, no nginya wũikare. Kwĩragwo ndokire gwaku ũkĩnyonia kĩ? Mĩhaka ĩrĩa ĩtũraga nyũmba-inĩ yaku, no ũgĩcoka ũkĩnyonia watho. Okorwo watho wa praise and worship nĩ kũnyita twara tũtatũ twambararĩte, no nginya wĩtĩkĩre gũtwambararia tondũ nĩ watho wa kũu na gũtirĩ gũcoka na thutha. Koguo nĩ wega kwagaga kũinainio nĩ rough road. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ no nginya wĩtĩkĩre kũgera in the left road. Mwathani arogocwo. Koguo Elija akĩmenya atĩ ĩno no njĩra ĩroneka ĩ njũru mũtũrĩre-inĩ wakwa, na akĩmenya niĩ ndikwenyenyio nĩ tũmaũndũ tũtũ, tondũ he kĩrĩa ndĩrenda kwĩgwatĩra. Maandĩko makauga magĩtwarana na Elija akĩmũcokagia na thutha, magĩtwarana na Elija magĩcoka na to Elija wika. Maandĩko nĩ mararia ũhoro wa ariũ a anabii. Ariũ a anabii nĩ aya
ona gũkũ ũguo mbere ona no matwĩkagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo rough road. Mwathani arogocwo tondũ ũkĩenda gũkinya haha magũthingatire gũgũthingata ona he kanyamũ ndandĩkithio haha ũguo na no ngũiguaga tarĩ oka rough road no nginya tondũ ũcio nĩguo watho na mũtaratara wako no nginya wĩtĩkĩre watho na mũtaratara. Hĩndĩ ĩmwe watho na mũtaratara nĩ cia gũtũma ũkinyanĩre. Mwathani arogocwo ti cia gũkũnina no nĩ cia gũtũma wĩke atĩa no kinyanĩre ũtarĩ na kameni. Ona hĩndĩ ĩrĩa woka gũkũ kanitha werwo nguo ĩyo wĩhumbĩte ti njega ndĩkoragwo ĩgũkũnina no ĩkoragwo akĩenda gũkũnyitithia. Na nĩkĩo ariũ a anabii ũkũigua nginya nĩ mathiaga kũrĩa ceconi na magagũikarĩra thĩ tigetha magũthũkie. Rĩu ona nĩ kwagĩrire mũno mũtitindaga mũgĩthiĩ ciũria nyingĩ tuoragio kũrĩ ũguo rĩrĩa twarĩ ithuĩ. Na wahĩngĩcithania maathani ũkorio rĩngĩ o nginya rĩrĩa ũkamenya gũcokia kĩũria kĩu. Ũguo nĩguo watho na mũtaratara ũkoragwo hana. Na nĩ tondũ wa maũndũ macio ona rĩrĩa mwathani aratwarĩria rĩmwe tondũ nĩ atwaragĩria na ciugo ikoragwo ciĩ nditũ mũno ndakoragwo akĩenda gũgũte ĩtagwo rough road ya gũkũinainia gũkũmenyithia ndĩrenda wĩkĩona nĩgetha ũkinyanĩre ũrĩa ndĩrenda. Ngirũndi rĩrĩa ĩrahunjagia ĩreraga andũ atĩ ũhoro wa gũcokia ithandũkũ rĩa Ngai kana gũcokia maathani kana kũgĩa na ngwatanĩro rĩngĩ njega na Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa tũreragwo ũguo nĩ tũrahinyagĩrĩrio mũno tondũ kũratuĩkaga atĩ nĩ wendo wiki ũtũmĩte andũ a Ngai mahoe mĩhianano na koguo ũkaigua ũrĩa ũrĩa mũhinyĩrĩrie no ĩtagwo rough road. Na koguo njama ĩno kana mũrũ wa ithe witũ ũyũ wetagwo Elisha akĩamba akĩmenya atĩ nĩ gũkoretwo arakoretwo kana nĩ kũharĩrĩrio araharĩrĩrio nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai ĩrĩtua gũthiĩ ndarĩ maka na arĩkorwo na hinya nĩ arĩkorwo coka msomba ciake. Gwĩciria ariũ a anabii mathiaga makamwĩra kadeno noko nĩ aiguaga tererwo maingĩ mũno ĩkagĩa na hinya ĩkamenya no ndĩrathiĩ rĩu nĩ mathaa matigaru ndiramenya arĩthiĩ thaa cigana. Na mumenye atĩrĩrĩ na mumenye ariũ a anabii ti gũthaka. Elijah akamũtwara tũcĩra tũingĩ akamwĩra nĩ tũthiĩ gũkũ Girigali akamũtwara kũu kadeno ĩkamuma thutha agathiĩ agacemanio na ariũ a anabii ningĩ akorio the same question akoneka ta atareciria nginya keũra nĩ ndĩ mũtwe mwega niĩ kaitaramenya ũrĩa ndĩreka. Andũ aya nĩ mandindĩrĩire mũno magĩthiĩ na maandĩko makauga magĩthiĩ magĩkinya handũ harĩ na rũĩ rwetagwo Jordan. No ngĩthoma rũĩ rwa Jordan rweragwo nĩ rũĩ rwarĩ na makũmbĩ maingĩ mũno na rwarĩ na ihenya rĩingĩ mũno. That was very troubling river. Rwarĩ na ũru mũingĩ mũno na koguo ũngĩigire nĩ kũrũgera no nginya ũngĩathereririo nĩ ruo. Na andũ arĩa maringaga rũĩ rũu makoragwo marĩ andũ arĩa meharĩirie wega nĩ tondũ wa kũrũringa. Tera mũndũ ũcio ũngĩ rũtiaringagwo nĩ iguoya. Mwathani arogocwo. Na njamba ĩretwo Elijah akĩmenya nawe ngũgũtwarĩrĩra harĩa rũĩ-inĩ nĩgetha amenye kana wakinya rũĩ-inĩ nĩ ũkũmakio nĩ makũmbĩ. Agĩthiĩ agĩkinya hau akĩmwĩra nĩwe njamba ndĩrenda ũcoke tondũ ĩno nĩ Jordan na ndĩrenda kũmĩringa nĩgetha thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tondũ mwathi wakwa nĩ abatarĩte. Akĩmenya niĩ ndirainainio nĩ makũmbĩ na ndikũinainio nĩ rũĩ rũrũ tũgũthiĩ nawe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũregera hau na ũrĩa magĩthiaga magĩkuagĩrĩria Elijah gũthiĩ noguo ngwatanĩro yao yathiaga ĩkĩgĩaga na kũgacĩra mũno makĩria. Na magĩthiĩ na nĩ tondũ wa kwaga gwĩtigĩra maandĩko marauga nĩ tondũ wa njamba ĩno kwaga kũinainio nĩ makũmbĩ ndahũthĩrire hinya mũnene mũno atĩ wa kũringa akĩraga Elijah ndũnyitĩrĩre. Elijah nĩ ngĩina maĩ ndathire kũhiha nguo ciake ona ti gũcuimu aciumire. Maandĩko marauga kana ti gũtubĩra atubĩrire. Maandĩko marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Elijah onire mwanake kana Elisha ndaracoka na thutha arutire nguo yake
akĩmĩiga rũĩ akĩhutia maĩ namo maĩ makĩmahenjĩra. Mwathani arogocwo. Noguo nĩ kuuga atĩ ona mathĩna maitũ hĩndĩ ĩrĩa twenyitithania wega na Ngai, nginya ona mathĩna maitũ nĩ matwathĩkagĩra makareka tũthiĩ, tondũ hau ũrĩtio o gũtũũra he handũ Ngai akũharĩrĩirie na nĩ hororete. Mwathani arogocwo. Na makĩringa rũĩ. Tera mũndũ ũcio ũngĩ na Elisha ndakuire ngoro. Koguo nawe wĩ Elisha wa ũmũthĩ ndũgakue ngoro. Ndũkĩmwĩre ũguo. Nĩ wega kũmũhunjĩria. Mwĩre ũmũthĩ nĩ we Elisha na Ngai arakwĩra ndũgakue ngoro. Bwana asifiwe. Ona no tũraugaga hĩndĩ ĩrĩa tũraragia na ngirũndi tũkamera Ngai ndarutire wĩra mũnene mũno. Mabatarire o gwĩtheria. Rĩrĩa metheririe o acio mateng'eragio nĩ thũ ciao Afilisti, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ no macokire kũrurumĩrio. No acio Afilisti marurumĩirio marurume nĩ andũ metheretie, nao makĩmauma thutha makĩmahũra ta ciana. Ũguo nĩ kuuga kaũndũ kau ũngĩaga gwĩtigĩra na wĩkoneti he Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ etagwo a man of war. Njamba nene ya mbara. Arĩa mamwĩtaga maugaga atĩ niwe Jehova mwene mbũtũ cia ita. Hallelujah. Tera mũndũ ũcio ũngĩ, Jehova mwene mbũtũ cia ita. Na njugaga mwene mbũtũ cia ita ona no atũme we akũige mũraini wa mbere ya thũ ciaku kana mbere ya mbara. Na nĩ mũĩ wega nĩaigire ndungata yake yetagwo Job kana Ayubu, akĩmũiga mũraini wa mbere. No nĩ harĩ no andũ macirĩte na ngoma, na ndamũigaga mũraini wa mbere nĩ ũndũ wa kũmũthũra. Wambe mũririkane atĩ Ngai ambire kũrũra mũgũnda-inĩ agĩthiĩ gũcemania na Saitani. Akĩmenya Saitani ageraga karati na thaa 4 cia rũcinĩ. Na rĩu akorwo ageraga ndĩrenda gũthiĩ gũcemania nake, na ndathi gũcemania nake nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩrenda mwambe muone Ngai akĩhũra tũraundi ũguo nĩgetha athimeire gĩthaa gĩa thaa 4 ngoma akĩhĩtũka. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩamenyaga ngoma hĩtũkaga thaa cigana ũna. Agĩthimĩra nginya akĩmake sure nĩ macemania na Saitani. Akĩmũria nĩwe mũnene wa nduma. Nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ. Ndikamonete ndungata yakwa Ayubu. Akĩmwĩra nĩyo nĩ ndungata ĩrĩa ĩtangĩngana. Akĩmwĩra nĩwe we mwene hinya wothe. Ũcio ndungata ĩyo yaku nĩ ũndũ ũmĩrigicĩirie na maũndũ maingĩ na mega. Ndakwĩra ko no ũnine ũtonga wake hanini ũguo. Njamba ĩyo yaku no gũgũkana. Ũguo ũramĩta njamba. Ngai akĩmenya akamwĩtĩo gakũmenya ũyũ ũretwo Ayubu ndangĩndiga ona kũngĩthiĩ atĩa. Ndikana onawe no ũrutĩrwo ũira. Ndikana Ngai no orora ithenya rĩaku. Ndikana nĩ athiaga mbere ya ngoma kũmwĩra ithenya rĩaku. Tandorera mũndũ ũcio ũngĩ na maitho na ndũkamwarĩrie. Hallelujah. Ndikana ngoma nĩ athiaga kana Ngai nĩ athiaga ithenya rĩaku kwĩ ngoma. Iyagetĩye tu. Hallelujah. Ithe mũtikĩũĩ athuri twana twahĩtũka mathiaga tu. Ti meke maũndũ maingĩ tondũ na mangĩheo nginya microphone thukuru marie matingĩaria hĩndĩ ya graduation. No makoragwo oneke tu. Bwana asifiwe. O arũgame hau tu oneke. Oneke nĩ niĩ ithe ona mwanyona. Nĩ niĩ ithe. Mwathani arogocwo. Nake Ngai ũguo nĩ nyona tarĩ o style ĩrĩa akoragwo nayo. Ona ndarenda maũndũ maingĩ. Okaga akarũgama mũthenya waku wa mũtangĩko. Kamera nĩ niĩ akaiga no niĩ Ngai wake. Akarũgama tondũ aheanire rũtha nĩgetha ndungata yake
enyarirwo no he undu umwe mambire kuiguithania na ngoma koguo hindi ria riothe urathinika menyaga he undu Ngai mambite kuiguithania na ngoma ati we ndungininuka mwathani arogocwo we ndutaritwo itari ria gukorwo kininwo mwathani arogocwo koguo hau uragerera ti ha gukunina ni ha Ngai egocithie tanjirira mundu ucio ngi haha ni ha Ngai kwigocithia mwiri ona wona hana guo no ha Ngai kwigocithia ona wona ciana ciakwa igithio hatire na thina no ha Ngai kwigocithia he mutumia umwe winaga rwimbo na ni angenagia muno etagwo Naomi augaga uguo marauga noguo uguo mararia noguo no ni kuri na Ngai ugaruraga maundu mwathani arogocwo uguo kuri niguo ona ndugakararie marauga ciana ciaku inyuite bangi na nicio cionanagiririo itura niguo no ni Ngai urugamite handu ambe gocithie nawe tondu ni aramenya ici ni ciana cia ndungata na riria ritua gucioya andu maritigwo mamakite makiuraja niki murekire mwathani arogocwo niguo tutirarega muthuri waku niwe wonekaga itura riothe hatire na thina uguo marauga niguo no ni kuri na Ngai ugaruraga athuri na akamahonokia mwana asifiwe uguo marauga muturire waku niguo no kona matiendaga kwenyitithania nawe ni uria maundu makoragwo makuringite nginya ukaringwo ni githaa tukae kumaka uguo marauga niguo no ni kuri na Ngai uria egocithia na muturire waku mwana asifiwe ni kuri na Ngai uragarura maundu Mandiko makauga ati Elija agithie na hindi ria makinyire turaria uhoro wa kufocus ona gukorwo ukiciara ona gatagati ka mathina ndiye kana ni murona handu Elija in fact kirikaniro Biblia ya githungu irauga atiriri ati hold your peace kana horera no gie na thayo nie ndiramaka ni uguo marauga nie ndiramaka just hold your peace hindi ria ndu marona tari guikanio raikanio hindi ria urakinywo no kaiguithio ruo merage just hold your peace ndiye kana no ugie na ihinda tariri ati no hote guciara thayo ona hindi ria kuroneka gwikuru muno ndiye kana no umaniririe ona hindi ria kuroneka kagutana kumaniririo ndiye kana no utuike ta kairitu kangenagia getagwo Karo Wanjiro ati athire na agitiganirio hindi ria inaga rwimbo ruria rwiragwo ati nimenyete uria wikaga arataku agitigwo ni muthuri wake uria wamuhikagia uhiki wi muriku na ni ndiciragia nginya nio magiriria andu airetu aria mari marugamagirira uhiki na anake makamuria Karo nguo ni ndiku Karo kamera ni ndiku na no tugekira akimenyaga thiini wake muthuri ni amutigite no mathia gacoka na thiini akera Ngai no ni menyetio ria wikaga mithuragiria makumenye ciao ciothe ndikana ni hakinyite handu ha kuina mathina maitu gukira Ngai ndikana no hote kumiriria ugokaga ha kanitha-ini ukauga uguo kwerwo kanitha ni uroneka totarugamite wega na no nginya tuhoe ukimenyaga ati onawe gwaku ni uremetwo ni kwihoera ni uriongereire mathina-ini but you encouraging people ati guku turathie ti kuru ona Ngai uyu tureta no mwihokeku mwathani arogocwo ndikana no encourage andu ciana ciaku itare nginya school fees umere kanitha ni urabatara ruthingo ruraiharaihio na gutire na mbeca wage kuina economy wajie kuga wirage andu rekai tuthie tugacirute tondu ici ni cia mwathani. This is the man of God. Uguo niguo ekaga ameraga just hold your peace akera mwathi wake ugathiukera Ngai ni ona korwo mwathani ni guthiite uguo guguthingata hallelujah enie
itari nawe. Ndui kana ona riria uraigwa taimugianire na Ngai muno ugeterera muthenya waku nginya ukainua karuhonge tondu gutwikaga ati Jakubu ainirwo nginya karuhonge gake akianjia guthua. Ndui kana hindi yaku ya guthua no wiraga Mwathani ndirakurekia. Mwathani arogocwo no kamwira Mwathani ndigũtigana nawe. O ta ũrĩa Ngai wakwa atũraga muoyo no ta ũrĩa Mwathi wakwa we atũraga muoyo, niĩ ndiragũtiga o nginya tũrĩrĩkie rũgendo nawe. Bwana asifiwe. Na maandĩko makauga atĩ rĩrĩa maringire rũĩ rwa Jordan, hĩndĩ ĩyo nĩguo Mwathani okire nĩgetha agĩre Elija. Na nĩguo Elija akinyire handũ akĩũria Elisha atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ũtwaranire na niĩ mũno, nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩtua gũthiĩ-rĩ, ũkwenda ngũtigĩre kĩ? Tondũ nĩ ũthingatanire na niĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩthingatana na Ngai ta maka ndarĩ hĩndĩ arĩgũtiga. No arĩtiga gwĩkĩra kĩũndũ. Mwathani arogocwo. No arĩtiga hutia mũtũrĩre waku wetĩkĩra gũthingatana nake. Nake mwĩra atĩrĩrĩ, niĩ hatirĩ ũndũ mũnene ndĩrenda, no niĩ nĩngwenda ũndigĩre hinya waku kana roho waku maita matatũ. Elija akĩigua ta hinyĩrĩrio. Hallelujah. Bwana asifiwe. Njoerai moko na igũrũ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, Elija akĩigua ta hinyĩrĩrio. Akĩmwĩra maũndũ maya nĩmekuoneka ta matangĩhotekeka. No tondũ arĩ na roho wa Ngai akĩmenya kĩũndũ no gĩkĩke. Mwathani arogocwo. Akĩmũhe conditions, akĩmũhe sheria, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ njamba ya Ngai hatirĩ ũndũ ngũkwĩra, no he ũndũ ũmwe ngũkwĩra, ũngĩnyona ngĩthiĩ nĩ ũrĩa mũkĩra hinya. Mwathani arogocwo. Na kuoguo mũndũ ũyũ Elija endaga kũmwĩra that you stay focused. Bwana asifiwe. Rĩu tiga kwanjia kũrora mathĩna maya mandũ aya marĩtinda magĩkwĩra atĩ nĩ ndĩrathiĩ. Tiga kwanjia kũrora ona maya ndĩtinda ngĩkwĩra nginya ngakũiguithia ruo. No ndĩrenda ũikare ũndorete rĩu na wona wanyona ngĩthiĩ nĩ ũrĩa mũkĩra. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ tazama ishi sasa tizame Yesu ananena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukita. Ndĩrakwĩra na rĩu tũgũtũra nĩ ũndũ wa gũcũthĩrĩria Jesũ na kwaga gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa maratũkora nĩgetha tũhote gũciara, no nginya tũcũthĩrĩrie Ngai we mwene. Mwathani arogocwo. Nake njamba ĩtagwo Elisha akĩmenya rĩu niĩ ndigũtindanĩrĩra. Tara mũndũ ũcio ũngĩ, rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwaga gũtindanĩrĩra. Bwana asifiwe. Ta mwĩre wĩgwatĩire na kũu thĩinĩ, mwĩre rĩu niĩ ndigũtindanĩrĩra rĩngĩ. No kĩrĩa ngũcũthĩrĩria mũno nĩ Ngai wakwa na kĩrĩa anjĩrĩire. We nĩ ũyũ ũrĩa mwarĩkanĩire na Ngai waku. Na ti kuga atĩ tondũ nĩ ũragerera mathĩna-inĩ atĩ kĩu Ngai aigĩte nĩ egũkũnengera ndegũkũne. Ti kuga atĩ onokorwo nĩ ũragera mathĩna-inĩ atĩ ndũgũciara. Kĩrĩkanĩro kiugaga kĩrauga atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Hawa nĩwe mũrĩmĩri. Anga mũtinanjigua. Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Hawa nĩwe kĩ? Koguo mũciari arabatara kũrũgama wega nĩgetha ekonekti wega na mũthabibũ ũrĩa wa ma, ekonekti anjie gũciara. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ gũciara gũtirĩ na hinya. Anga ndũnamwĩra, mwĩre gũciara gũtirĩ na hinya. Kũrabatara kwĩnyitithania na mũciarithia. Hallelujah. Kũrabatara kwĩnyitithania na mũciarithia. Mwathani arogocwo. Nĩgetha atumia a Hibirania makorwo me atumia marĩ arathime na nĩgetha marathimwo. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Ngai atũmire atumia a Hibirania makĩamba makĩendana na Ngai, mendana na Ngai makĩnyitithania wega nake, nake Ngai agĩtũma aciarithania mamende. Anga hau mũtinanjigua. Tũrabatara gwĩkonekti na Ngai tũgĩe favor ya andũ arĩa moragaga iroto citũ nĩgetha handũ ha gũcinina magacirĩmĩra. Mwathani arogocwo. Atumia a Hibirania makĩnyitithania na Ngai, nake Ngai akĩmahe favor, na
kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nginya mũthamaki athanĩte ciana ciũragwo agĩtũma itũũre, tondũ hena Ngai ũratũma cioneki citũ citũũre gatagatĩ ka maũru. Mwathani arogocwo. Bibilia ikauga atĩ Kandege ikara focused. Na rĩu rĩrĩa aikarire focused, o hau hakiumĩra kĩhuhũkanio kĩa mwaki. Ndiũĩ kana nĩ mũrona hĩndĩ ĩrĩa tũrorete gũciara, hĩndĩ ĩrĩa tũroneka twĩ productive, ũrĩa gũkaga yũndũ kanitha-inĩ. Na mandakwĩra njamba ĩrarĩ njega ĩgũithagio nĩ gaskati gakuhĩ tu. Mwathani arogocwo. Ĩgũithagio tu no gaskati gakuhĩ tu. Na nĩguo wonete nyingĩ skati nguhĩ, no mũthenya ũcio ũrarĩ wa kĩgoco ũkona tu gaskati gakuhĩ kagambahua, nayo nda yaku ĩkagambahua. Ũkaiga ũguo ndarie. Mwathani arogocwo. Ũkona mũirĩtu ũrarĩ mwega, ũkahĩtũka tu mũndũ ũtũraga jimu, nĩwe mwarimũ wa jimu agokaga na six pack akauga nĩ ta ici tonete na nĩ ndona, no tũrĩte wĩ mũyuthi. Wariganĩrwo nĩ waringire Jordan, makũmbĩ magĩũka na magĩkũingĩhĩra mũno, woka kũgwĩra haha ũguo irĩkĩrĩro-inĩ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndũgetĩkĩre gũtithĩria irĩkĩro-inĩ. Anga hau mũtinanjigua nĩkĩo mũtanauga. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre atĩrĩ ndũgetĩkĩre gũtithĩria haha irĩkĩro-inĩ. Kana mugaga atĩa gũtingĩarĩra haha irĩkĩro-inĩ? Hallelujah. Mwathani arogocwo. Inoguo ndũgetĩkĩre gũtingĩarĩra haha ũguo irĩkĩro-inĩ. Ndũgetĩkĩre haha ũguo atĩ tondũ nĩ werwo ndũnainithia wega irĩkĩro-inĩ rĩaku rĩgũtingĩarie. Mwathani arogocwo. Ndũkende mũthenya ũcio ũrokira wĩinamanĩte ũrerwo ndũnatũtwara wega ũrĩa tũrendaga ihoya-inĩ ũtingĩarĩre haha. Mwathani arogocwo. Ndũkende gũtũma mũthenya waku elder warĩrĩa andũ magũkĩrĩra atĩ ũkaigua ũcio nĩguo mũthenya waku no gatingĩra irĩkĩrĩro-inĩ. Ĩra Mwathani ndagũthaitha ndũgetĩkĩre ndingĩrĩre irĩkĩrĩro-inĩ. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ĩra Ngai ndagũthaitha Ngai ndũgetĩkĩre irĩkĩro rĩakwa rĩtuĩke rĩa gũtingĩara. Koguo Elijah agĩũka kuoywo nĩ Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga atĩ gũkĩgĩa na ihuhũkanio, rũhuho rwarĩ rũnene mũno, gũkĩgĩa na ngari ciokĩte cia mwaki na mbarathi ciaumĩte na igũrũ. Ũndũ ũyũ warĩ wa mũico, na kandano yetagwo Elisha nĩ ngĩatuĩkire surprised. Ala ngari nĩ ndahetwo ũrĩa egũka gũkuo nderĩtwo. Koguo nĩ kĩũndũ gĩokire, ngari cia mwaki, mbarathi, rũkũngũ na rũhuho. Na macio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga mĩtũrĩre itũ ĩinaine na tũkariganĩrwo nĩ kũrĩa twĩtĩtwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa mokire akiona maũndũ mangĩ atonete mbere, nĩ angĩamakire, lakini alijua mahali ameitwa. Mwathani arogocwo. Nĩ amenyete kĩrĩa etĩirwo. Mũini wainaga ngirũndi mainaga makaiga ririkana muoyo tigethia na mawĩra wanaruta, halalala wĩhotorete njohero tigaga kũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ruo rwa kũrĩkĩrĩria ruoka, just focus. Itana Ngai. Rĩrĩa ũraigua toremereirwo, rĩrĩa mathĩna makũingĩhĩra, tiga kũrora mũno mathĩna macio. Itana Ngai. Na ndũkae gũtũma mathĩna mariganĩre matũme ũriganĩrwo nĩ kũrĩa wĩtĩtwo. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mathĩna maku matigatũme ũriganĩrwo nĩ kũrĩa wetirwo. Aca mũgarũrũkĩre tu mũhunjĩrie ũmwĩre mathĩna maku matigatũme ũriganĩrwo nĩ kũrĩa wetirwo. Ina matigatũme nginya ũriganĩrwo nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Maandĩko makauga atĩ Elijah akĩoywo nĩ Mwathani, nake Elisha nĩ tondũ wa kwaga gũteanĩria, nĩ tondũ wa kwaga kwĩrigwo,
ni tondu wa kurugama na kiria erirwo ati wanyona ngithie ni uria mukira. Elijah akiamukira. Mwathani arogocwo. Nidoka kiugo-ini, haleluya, aria mahota neirwo nĩ Ngai. Niĩ aya matuĩte matua, haleluya, na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Haleluya, aya matiũĩ gũtiganĩra. Haleluya, majia rugendo matitigan. Aya mana, aya matioe. Rune ruo rwimbo ruria Ngai aroka kuinira andu ake. Mwathani arogocwo. Ati aya mana mwathani wao, aya matioe gutiganiria, majia rugendo matitiganagiria. Mwathani arogocwo. Niguo akristiano tubatairio guikara. Uguo niguo tubatairio kurugama. Maandiko makauga agicoka itura-ini rietagwo ria Jericho. Nacoka Jericho, maandiko marauga hindi wacokire Jericho, acokire na hinya wa Ngai, acokire na roho wa Elijah, waria Elijah arutaga wira. Na maandiko makauga ati acoka kou athiri agikora athuri maturite Jericho miaka mingi muno na makimwita. Nyonaga athuri acio tari o kuiganira maiganirite no ria Jericho gwakoragwo kuhana. Na akimera atiriri, rora mwathi witu, itura riri ni rithaka muno, toguo ndirona kanitha uyu. Kanitha uyu ni muthaka muno mwathi wakwa, ono kiurora guo ni muthaka. Kimwira itura riri ni rithaka, onawe ungiriona ni ithaka. No riri mai ma guku ni moru. Onaguo tiri wa guku uturaga uhunagia nginya mahiu maitu. Mwathani arogocwo. Meaning kundu kou gutiari productive onokorwo kuoneka gwi guthaka. Riu ndirenda undorere mundu ucio ungi, ta murore na maitho, umuria atiriri, wi muthaka nginya uciari-ini waku, nginya kuria Ngai arutĩire wĩra, nginya ngoro-inĩ yaku kuria kumaga mai ma muoyo. Tondu twiragwo makiria ma indo icio ingĩ ciothe menyagĩrĩra ngoro, tondu kũu nĩkuo ithima cia mai maku itherũkaga kumanagia na ngoro-inĩ. Wũingĩ wa maũndũ ma ngoro kanua nĩko karangia. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ na ũmũndorere ũmũrie na kũu gwaku thĩinĩ wa ngoro-rĩ, kũrĩa iciarĩro-inĩ-rĩ, Ngai akũrora arona kĩ? Okorwo nginya amwe matingĩrana tondu okaga kanitha akuĩte ũru na gacoka kauma akuĩte ũru. Tondu nĩerirwo district ndanahota guthoma rĩandĩko wega, na rĩandĩko ti rĩa mũndũ. Na nĩguo njĩraga mũndũ rĩrĩ rĩandĩko rĩtikoragwo rĩ rĩa mũndũ, rĩrĩ nĩ rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kondu nathoma wega nĩ ũgathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wega, tondu Ngai no arathamaka. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana ũtũraga ũtitikĩte maũru, ndiũĩ kana ungirorwo muikarire waku ni mwega muno, no niwe oninaga kanitha wa Ngai. Okorwo niwe ũthiaga gũtinda ũkiuga tutikarute, na agoka thuri a kanitha wĩra wao no gũtinda magĩtwĩtia. Rĩu ndikoni nginya nĩ maheo itĩ harĩa mbere, tondũ nĩkĩ mena kĩo kĩnene gũtũkĩra. Makĩria ma indo ingĩ ciothe menyagĩrĩra ngoro, kũu nĩkuo ithima cia muoyo waku itherũkaga. Kumagia na wĩingĩ wa ngoro kanua nĩ karagia, menya kĩrĩa gĩothe waragia kiumaga na ngoro. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũraigua mũndũ akĩaria, ngirũndi, ibuku kandi ĩrĩa tũtongoragia ya ngirũndi ĩkoragwo yandĩkĩtwo ha, ũgacororwo mbica yaku haha ũguo, ĩgacoka hakandĩkwo atĩrĩ, ũrĩa niĩ ndĩ wake nĩwe ndungatagĩra. Koguo ũrĩa ũraria ũratungatĩra ũcio. Ũngĩona mũndũ ũkũgweta ũrĩa gwatharirio kanitha-inĩ, we nĩwe gĩtharia, nĩwe wambĩrĩirie. Waganu nĩwe watũrehera, ithuĩ tũtirĩ itharia. Ũngĩona mũndũ ũrarĩrĩra kanitha wa Ngai, we nĩwe ũhana ũguo, ũguo tiguo. Tondũ kanitha naguo ũthũkagio nĩ arĩa marĩ aguo ene.
hari turarikirie ruthingo ruu rwa guthiururukiria kanitha na riu ningi nitureritwo ati nituguthi kuhingura kanitha ingi na guku tigana nayo kanitha ni ya Mwathani thi uhingure gwaku nyumba Mwathani arogocwo kanitha ni wa Ngai ona we wi wa Ngai no menyage kiria kirauma na ngoro na mundu angigoka gukuhe ndeto ciene ukamenyaga uguo niguo hana we koguo ukora Mwathani arogocwo wikare ucuthiririe Jesu nigetha uture mahinda maya ti makuruta wira na hinya witu ni magucuthiriria Ngai uria watwitire mandiko makauga Elisha akirwo mai maguko ni maruru kuri andu maroririe guko andu maturaga me barren in the church of God Mwathani arogocwo andu maturaga methata tondu haria athie teguka koinera wega teguka kunyitiria thinga kanitha-ini ugoko kamukinya ugoko kamwira kiundu ugoko kamwira atiriri ona kwa yeno wonaga uguo ri nginya ona mwarimu wa kwaya niwe uturaga atumbaga riu ukanjiriria kugemererio riu akoragwo ehinde ciothe mai maria matherukaga thiini wake ni maruru ona guciara ndaciaraga aturaga hunagia kanitha wa Ngai hira mundu ucio ngi wimenyerere tondu kanitha ni wa Ngai na kwiragwo semago gitonya hekaru ya Ngai menya-ini inyue hekaru ya Ngai roho mutherua thiini wanyu mundu onuha hekaru ya Ngai noa we ungituika ati niwe atumaga andu aria angi matikae guthie rugendo angikorwo we uturaga uingaga andu a Ngai umenye mundu onuha hekaru ya Ngai onake no amunuhe Mwathani arogocwo mandiko magacoka makauga atiriri thiini wa Johana 15 ati muthabibu ati ruhonge ruria ruothe rutaciaraga ni gurutinia nigetha rume thiini wa muthabibu nigetha ndume ruhonge ruria ruciaraga ruciare muno Mwathani arogocwo toria mundu ucio ngimuriganitie atiri tondu ndimukuhiriirie ni ngiamuria ta muria atiriri ni ruhonge ruriku ruragiria uciarire Mwathani maciaro Hallelujah. Ruhonge ruria ruothe rutaciaraga ni ekurutinia nigetha ruria ruciaraga ruciare muno muini umwe nake akiina akiuga atiriri na nie ni njui ndirĩ hinya wa gwĩti ni nditi cia Saitani iragirio ciare wega Ngai ni okite nigetha acitinie na thuti ni thuti cia mwiri iratumore mwane gwika ati gutungatira Ngai ni aroka nigetha acitinie ati na kiu kingi na wendo wa arata ona arata no marathengio Hallelujah. Kuri andu marajia guthengerio arata muthenya wa umuthi na kuri andu marathengerio miago na ni wega kurugama wega nigetha miago igithengio ndikagiuke guthenganiria na maria wiciragia ni mega muno na maria wendete muno na miago ya thino itari bata akauga nie ni nguka nigetha ndinie honge iria ciothe ciragiria muthabibu uyu ciare wega nigetha muthabibu uyu uciare muno makiria Mwathani arogocwo no ko ni wiriragiria muno nginya gukorwo kiina wega ni wiriragiria muno nginya guka kanitha-ini wa Ngai no ni kuri na maundu ringi murimu ugoka ruo rwiho Ngai ni aroka guthengia ruo ruu nigetha uhote guciara wega Mwathani arogocwo na riu Elisha akimera atiriri ati nengerai kanyungu keru na goke kena cumbi thiini wako Mwathani arogocwo na ndiraugaga atiriri na niguo ndireciragia nyungu ithondekagwo na ki
Mae na ndoro. Mwathani arogocwo. Mae na tĩri nĩguo ithondekaga kĩ? Nyũngũ. No thĩinĩ wa itũũra nyũngũ ndĩngĩathondekekire kũringana na meciria ma athuri arĩa, kana gũtiarĩ kwega, tĩri warĩ mũrũrũ, maĩ marĩ marũrũ na tĩri warĩ wa gũthatia. No Ngai nĩatũmĩte hatigare nyũngũ njerũ gatagatĩ ka barrenness. Angau mũtinanjigua. Koguo gatagatĩ ka maruo na maũru marĩa mothe ũragerera, Ngai no arĩ kũruta ta kanyũngũ kau kerũ. Bwana asifiwe. Ũrĩrũaga mbara, ũkarũa mbara, no Ngai agoka kauga nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa andũ arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya matoe gũtiganĩria na manjia rũgendo matitiganagĩria. We nĩwe ũgũtuo in the barrenness, thĩinĩ wa ũthata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri, Ngai agakũrũgamia. Thĩinĩ wa maũru marĩa makorete bũrũri, Ngai agakũrũgamia, Ngai agatũma ũtuĩkanie. Nake Elija kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ agĩteng'era nginya itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ na nyũngũ ĩyo. Hallelujah. Koguo nĩ nyũngũ ĩrahota gũkua ũru. Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩ ndehera kanyũngũ kerũ na cumbĩ. Andũ arĩa Ngai aramatha nĩ andũ aya mandĩkĩtwo haha, mũndũ ũrahota gũcimbĩra wendo. Bwana asifiwe. Gatagatĩ ga crisis na maũru marĩa ũrona, atĩ no ũhote gũka kũrũgama rĩngĩ. Kwĩ mũndũ wa gũkinyire Sunday agĩkwĩra we ndũrĩ ũndũ ũhana na ndũĩ kũinithia. Rĩu mũiguire ahoya atĩa ũgakinyĩrĩrwo nĩ riboti atĩ maugire rĩu mũiguire ahoya atĩa. Makwagĩte o mũndũ ũngĩ. Mamwamũrana niĩ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ na indo mandiga. Unity. Andũ arĩa mararĩmĩra ngwatanĩro, ũiguithanio, andũ arĩa matoĩ gũtiganĩria, nginya mahoya maikara matarĩ macokie, nĩ moĩ nginya kũhoya. Mwathani arogocwo. Arĩa marakua ũrũrũ wa maũndũ macio, atĩ niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra kũholdi mahoya onokorwo njũkaga ngerwo gũtikũhoywo, ũkauga ndigũtiganĩria. Bwana asifiwe. Ona kabothi ũkĩhoyaga na bara. Mũndũ ũrenda thayũ na ngwatanĩro, mũndũ rĩrĩa kanitha ũrathiĩtwo kwamũkana atĩ no ũhote kũiga ngwatanĩro, mũndũ ũrahota kũinĩra Ngai in the midst of the crisis, mũndũ ũngĩhota kwambararia Ngai, hamwĩre Ngai wakwa nĩ njũĩ wĩ mũnene gũkĩra ruo rũrĩa ndĩragerera. Mũndũ committed, mũndũ forgiving, mũndũ ũrahota kũrekanĩra, ti mũndũ wa gũtũra haha ngugunyaga ta kanyamũ karĩa getagwo gathangaraitĩ. Niĩ ndiĩ kana nĩ mũkoĩ. Andũ mahanire tũthangaraitĩ, ũngĩmuona ndarĩ ũndũ ahana, ti ahoe, tiĩke atĩa, ti aine kwaya, tiĩke atĩa, tũraga hau ũguo, wĩra wake nĩ gũtinda rĩu ũrĩa nake nowe ũratwanĩrĩra maũndũ ũmũthĩ, ũrĩa nake nowe ũkũnyita microphone ũmũthĩ, matũraga na haha thĩinĩ ta tũthangaraitĩ. We ũtarĩ wona gathangaraitĩ thiĩ ũkacaria kanyamũ kau kanini kahana njege kanini, no ũngĩkaigua kangĩona ũndũ kagambaga ũkaiguaga no kĩmũrurumo kĩnene, no warora kĩrĩa kĩraruruma hatirĩ. Na nĩ wega kwaga kũmakio nĩ tũthangaraitĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ akagũkwĩra kĩũndũ menyaga ĩno nĩ njege, nĩ gathangaraitĩ gatirĩ ũndũ kahana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrahota kũrekanĩra atĩ gũtinda akiuga atĩ ndekirwo. Werwo ndũgathome Bibilia ũmũthĩ rĩ, Sunday nĩ warokire. Niĩ mangĩnjĩra ndikũhunjia Sunday no ngaroka. Mwathani arogocwo. Tondũ niĩ ndiũĩ gũtiganĩria, na ndanjia rũgendo niĩ ndiĩkaga atĩa. Mũndũ committed, somebody who is committed wĩra-inĩ wa Ngai, atĩ wĩra wa Ngai ndũngĩgwa. Na wona watungatĩra Ngai, wona watuĩka committed, ona Ngai we mwene nĩ atuĩkaga committed mũtũrĩre-inĩ waku. He is very concerned mũtũrĩre-inĩ waku. Mũndũ giving, andũ amwe matũraga macoketie goko na thutha, ũrĩa kwerwo ndũrĩ kĩndũ we nduonaga. Nĩkĩ wĩnakĩo niĩ ita nĩkĩo menya ũha
Ngai agakuhe thauti njega na wikarite okou. Ngai agioka gucaria andu aria heire taranda. Agakoraga taranda wacikomeire kou. Ati ukianjia guteta ati nie mwathani nginya thauti ino waheire ndiri wira ungiruta ukautoinire ta kiura. Ona kiura ni kirutaga kaundu kahana base uguo. Mwathani arogocwo. Tondu ni ki wina kio taheirwo. Na ngikorwo wi muoyo ri ndutengere nyumba-ini ya Ngai tene. Ona okorwo nduri undu ureka nduke wikare thi kanitha ngi orugari. Mwathani arogocwo. Be committed, be giving. Neana niki kiu utaheirwo nduke tene. Na Ngai ni agakuriha ni guikara kanitha kuma rucini nginya hwaini. Andu manogire taru maroria mangiuma. Riu amwe maroria riu muhunjia uria nake atuikaririe. Atuikaririe ari turekereria ri. Niki wina kio taheirwo niki uheaga Ngai. Niki uheaga Ngai. Niki uteithagia kanitha waku nakio. Guko kwina ma-engineer. Niki do you give your talent? Kanitha wa Ngai uturaga ringi utari thitima nginya riria bundi wa thitima agetwo. Nduri undu ungihota gwika nari gwiciria uria ungiuka tucorere kanitha nigetha tuhote guthiururuka uguo. Mundu uria wacorire kanitha uyu Ngai. Mwathani arokurathima. Ugoka ugaturehera indo ta icio. Ugoka ugatuika mwarimu wa kwaya. Ukaugaga 1 2 3 20. Rwimbo rugoka rwagirite. Mwathani arogocwo. Ugatuika wa gubanga kuri andu amwe makoragwo maikarite kou na matiri undu ungi no madakwira ngiro die ngirwe tigwo wira wake ndari ndathuragwo ona ndahoyaga aikaraga uguo no niwe wikagira ngiro die rugari okaga kera nyina Nyambura ndaigua ngiro ndi ni kwiritwe tigwo thutha wa Kikuyu service nyina Nyambura agathie kwe nyina Njoroge agathie okoni ekuriganirwo ngiro ndi gacokaniririo ni mutumia ucio raira oguo ta muhurire irohe mutumia ucio ndari undu munene ekaga no ni heanaga akeheana kiu enakio tondu ni Ngai wa muheire. Mwathani arogocwo. Kiheo kiria giothe wahirwo tiga guteta okoro waheirwo kiu kimwe kirutithie wira mandiko makauga ati andu aria mahetwo taranda umwe kiheo ucio ngiake uria waheirwo emwe ciugo ni ciari na nyingi no ngiona mundu uria wothe wi maundu maingi na ndari undu ekaga no gucokia andu thutha ucio menye ni uria wa taranda emwe na kirikaniro kiugire ati ni arutwo na nja ahurwo na iboko. Kuri andu guku uguo matura mahuragwo na iboko. Mwathani arogocwo. Matua kwanjia gabiacara gakaringwo na giboko gagakua. Matua kuhikania handu athe mutumia akamwatha. Aciara handu hathe ciana ikamwatha. Ira mundu ucio ngi wimenyerere ndukahurwo giboko. Hallelujah. Joera iguoko iguru. Mwathani arogocwo. Kuguo kiugo kia Ngai gikaiga ati Elisha agitengera nginya itherukiro-ini ria mai. The source. Hindi ciothe riria mathina moka riria wakua riria wa hold thiini wa maundu macio mothe urerwo hold thiini wa that bitterness tigutinda ukimatwara gwaku nyumba ugitwaragira andu aituro ugitwaragira muthuri wa kanitha na mutungatiri. Just take it to the source of the stream. Haria guo kihumo kia itherukiro ria mai. Mwathani arogocwo. Itherukiro riu nirio rirutaga thayo. Itherukiro riu nirio rininaga that bitterness. Itherukiro riu na mandiko makauga ati Elisha daumire hau o nginya riria Ngai atumukire kiugo akiuga itora kana teri ni ndi utheretie. Mwathani arogocwo. Ndukae kuma hau Ngai atari arari undu. Ndukae gutiganiria Ngai atari arari undu. Na ninguheana maundu maigana ona nigetha njikare thi. Point number 1, never quit. Ndukae gutiganiria tondu ona Elijah ni aregire gutiganiria na akiraga kurekania na Elijah, so he connected very well. Akenyitithania wega muno na ndungata ya Ngai Elijah. Ona korwo Elijah ni amucokagia na thutha ona kuhana uguo ona riria wona Ngai taikarite ona riria rona taihwa ritari riracokio wenyitithanie wega fiu na Ngai. Wenyitithanie wega fiu tondu niwe wauga atiriri ati ruhonge ruria ritaciaraga ni kuruthengia nigetha ruria ruciaraga ruhote guciara muno. Na riu era mundu ucio ngi ni hinda riaku ria guciara muno. Anga nduna mwire ni hinda ria guciara muno. Point number 2, fear not. Ndugetigire.
Mundu uyu turenyitithania nake, the true vine. Muthabibu uyu wama. Ngai agatwira ona ungikorwo thiini wa Isaiah 43 na kungi kuingi Ngai athiaga agitwiraga ati o muthenya ndugetigire agatwira ndigagutiga kana ngutiganirie ona ungituika ni ukugera maaini haugaga nguneana mabururi matuike makwa nangika tondu wi wakwa aneanaga itura ria nangike we nigetha uture muoyo nigetha urathimwo ni kuri maundu Ngai atiganagiria nigetha oke akuhanyukire nigetha akurathime nigetha akurute mauru-ini ndukae gutiganiria. Point number 3, make up your mind. Kuwa na msimamo. Maandiko maugaga thiini wa Romans 12 tondu waria Ngai anatuiguira tha itikira kuruta mwiri waku utuike igongona ria kumuhakira Ngai na ndukahananie uhoro waku na andu acio angi no ugaruruke ni tondu wa meciria maku guthondekwo we nduri wa kugarurwo ni thi no we wa kumake ndakoro ni ndauga ndirihoyaga o muthenya ndukanareke meciria maku magarurwo ni mundu. Bwana asifiwe. Na ndukanareke ngoma aguturie handu hamwe handu hau hetagwo hamacakaya uture ugaga tiga ni ng'ania andu aya matuire itura-ini na ni mari ni mahingitwo meciria mao matiamenyaga gatagati kama guthata ati ni kwari na kanyungu keru riu matuire rugano-ini maugaga ati tiri wa guku no mururu tiri wa guku no mururu. Menya we niwe wa kugarura tiri na menya we niwe kanyungu kau karutagwo gagaciarwo gatagati ka mathina. Point number 4 na niho harauga be aja twika nyungu ingirehe thayu nyungu ingirehe uiguithanio nyungu ingikuwa mauru ma bururi wa Kenya handu tindi ugiteta ukiugaga ati anga thirikari ati na corruption handu tindi ugiteta ukiugaga uria magwikite twika kanyungu kari tengeraga itherukiro-ini na gataiguaga ruo rwa gukua ururu wa cumbi tondu ni karamenya itherukiro-ini no hariuma kiugo kia Ngai no hariuma aja. Mwathani arogocwo. Point number 5, know the source of your strength. Menya haria haumaga hinya waku. Johana 15. Hinya-ini waku ni kwinyitithania na Ngai. Anga hau mutina njigua ira mundu ucio ungi hinya waku umaga kwi Ngai na no kwinyitithania na Ngai. Angikorwo kwina maundu turaragia na ndungata ingi ya Ngai ira akanjira ati kiugo kia Ngai kiugaga hoyai na ni mukuheo ringai murango na ni mukuhingurirwo. Ni tondu wa kumenya Saitani aranjiraga ni undu wa Saitani kumenya ati mungihoya no muheo na no mwende Ngai muno ngoma amurehagira horo wa kuremwo ni mahoya. Anga hau mutina njigua ngoma arehaga taru andu ni mamenire mahoya muno maturaga kwi mutungatiri mahoyagirwo maturaga mahoyagirwo matumanaga mahoya no kiugo kia Ngai gikauga hoyai na mungihoya na muheo tondu Ngai niendete gutia kiugo giake. Mungihoya ni mukuheo na wona mwaheo ni mukwenda Ngai koguo ngoma ati agetete muremwo ni kuhoya ira mundu ucio ngi ni ngutuika riu njamba ya mahoya. Akauga moikara thiini wakwa na kio kiugo giakwa giikare thiini wanyu na kiugo giki nikio gitumaga andu aria mamenyanite na Ngai wao. Thiini wa Johana 3:8 yugaga ati otoria ruhurutanaga na mutimenyaga kuria rumaga na mutimenyaga kuria ruthiaga no kuigwa muiguaga mugambo kana mugambo wa ruhuho. Uguo no taguo andu aria maciaritwo na roho mekaga maundu ma andu aria maciaritwo ni Ngai na maciaritwo thiini wa roho. Maundu mao mekiriga tondu andu meciragia no mamahingiririe no me connect na macoke mahoe na macoke maciare maciaro maria Ngai arenda. Andu
andu marigagwo akinyire haha atia tondu andu acio matiui kuhingiririo otoria ruhuo rutangihota kuhingiririo uguo noguo andu aria menyitithanitie na Ngai na makamumenya na magaciarwo ni Ngai makoragwo mekiriga ira mundu ucio ungi ona ni ndikiriga. Point number 6, never give up. Elijah agithie na agithie itherukiro-ini ria mai andu me makuaga ngoro matari maracokerio mahoya ira mundu ucio ungi tiga gukua ngoro utari uracokerio ndugatiganirie. Point number 7, be watchful. Kiria gitumite andu mathire ni gukoma. Ndugakome toro na ihenya Saitani nioi kiria winakio kwoguo ndukanerigwo ndukae gwitikira kwirigwo ndukae gwitikira gucoka na thutha tondu Saitani nioi kiria ungiciara na ni aramenya kiria ungiruta ni aramenya ungituika mundu wiiguite ni uriguaga thu ni uriguaga thu cia muturire waku ni uriguaga thu cia family yaku ni uriguaga thu cia kanitha wa Ngai ni uriguaga thu cia bururi waku kwoguo endaga uikare wirigitwo ndukanae kwirigwo tondu wona werigwo maundu ni meguthukana because we are the gate men. Wana asifiwe. Ira mundu ucio ungi you are the gate man. That is the watchman. Uthikagiririe bururi uria kurathi wona waigua bururi wina thina thitherukiro-ini ria mai na nigetha ume hau na kiugo kia Ngai na ume hau na anja rekei turugame. Ndirenda wira mwathani ni ngwirireirie na ni ndirireirie guciara maciaro na ni ndirireirie kwenyitithania nawe ira Ngai ndeithia na tondu mundu ahoyaga ihoya riake ria thiri-ini mumenyithie maruo maku mumenyithie mauru mumenyithie ruhonge ruria ruragirio ciare na nigetha mwire mwathani ndaguthaitha thengeria ruhonge ruru no ko ni ruhonge rwa mwitio ira mwathani anjiriria kwariria mwathani mwira Ngai ni ndiragubatara ni ndirabatara gukinyithio ikinya riu niwe ni ndirabatara gutwarwo niwe ina miothio waku ira mwathani ni ndagucokeria ngatho onokorwo nduri no ndu uratumwaremwo ni guciara. Just tell God I need you. Mwathani ndagucokeria ngatho tondu niwe uruite mbara ino kahotanira no mwathani rora aje kwira mwathani honge iria iragiria we uhote guciara wega mwire mwathani ni ndirireirie guciara maciaro maringanite na kwiria ni ndirireirie guciara maciaro mangi gukenia ni ndirireirie gutuika njamba ya mahoya ni ndirireirie gutuika njamba ya tekio ni ndirireirie gutuika kanyungu gaka nigetha mwathani ngahotaga gutengera itherukiro-ini ria mai. God, I need you. How we need you, dear Father. Tufatarĩtio nĩ tha ciaku Jehova, and we need you. Rĩu twĩ thĩinĩ wa mahoya no korwo wĩ hau ndũrĩ wetĩkĩra mwathani ta mwathani na mũhonokia waku na no wende ũmũthĩ gwĩtĩkĩra mwathani na nigetha atuĩke hinya waku atwaranage nawe na nigetha agũcehere honge iria ciothe cigiragia ũhote kũrũgama wega. Oya guoko gwaku na igũrũ ko ni ukwenda tuhoe nawe. Kama hujaokoka ungependa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, punga mkono wako juu ili tuweze kuomba pamoja na wewe. We hau ndũrĩ mũhonoku no igua kiugo kia Ngai na no wende tuhoe hamwe nawe nigetha wamũkĩre ũhonokio. Oya guoko gwaku na igũrũ mũno nigetha gũkĩoneke. In the name of Jesus Christ we worship you God. Nitwagũtĩĩa mwathani. Thengio mwathani tondu kiugo giaku gituraga na hinya hindi ciothe. Kiroimo andu aku thutha Ngai witu gikimateithagia gikimambararagia Ngai witu amatuni gikimateithagia kurua bara mwathani tondu Ngai witu amatuni waturirikania ati nginya aria maciaritwo na roho mahana roho Ngai na Ngai matimenyekaga na gutire mundu ungi mahingirira. Aya mwathani ndahoya Ngai witu matikanae kuhingiririo ni mundu mauru-ini maria maragera mwathani tumaga Ngai witu amatuni magoka mahitukite tondu we Ngai urio kuaga andu ake moe na iguru kindaya ya mwathani uria we na ihoya ria hitho-ini mwathani twaguthaitha uromuhingiria thu ciake ikionaga thi ikionaga Ngai
nigetha akarugama haha na gucokeria ngatho. We thank you Jesus. Ni wega ni kiugo giaku urotura wambararite hindi ciothe. Ri ni aria witikie munene twahoya thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria ho mutheru twana twacokia ngatho. Amen. God bless you. Thengio muhunjia wa umuthi. Thengio muno muhunjia wa umuthi ni ciugo icio njega watuhe. Ngai arokurathima na kuongagirire nyingi. Tumwire atia? Abarikiwe, ambarikiwe, ambarikiwe sana. Tumbadilishwe sana. Thank you muno. Hindare ni ria